Mwiroreri kwa ihinda riri rireke twambe tugutware imwe kwa imwe nginyagia kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria tugutariria ati mihango ya kuona mwiri wa Raila Odinga no irathie na mbere kwa ihinda riri muingi niguo rathie na mbere na kuirorera mwiri wake. Wameamini kile ambacho kimetokea Mashirima. Kwa hivyo Mashirima mwiroreri kuu ni kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria arumiriri na aria marendete Raila Odinga marathie na mbere na kwirorera mwiri wake. Mihango iria yambiririo ni President William Ruto hamwe na atongoria angi na nitwakimona hau no marathie na mbere na kuina nyimbo na gucakaya uria ruriri rwa andu a kuria Nyanza makoragwo magicakaya mundu wa gikiro kiu na nitugukorwo tugicoka kuu guthie na mbere na kuona uria mihango yo irathie na mbere. No riu reke twambe tukumenyithia mohoro mangi maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Na andu atatu ni marerikana ni makuite guku angi magitigwo makihonia nguraro thutha wa ndugamano gutumuka gatagati ka arumiriri a Raila Odinga na maafitha a borithi kiharo-ini gia Kasarani kuria mihango ya kuona mwiri wa Odinga iguthiaga na mbere. Ndugamano ino yukire thutha wa arumiriri aya gwikia mahiga, cuba na miti haria atongoria matiganite megwikarite. Thutha wa kuhundurwo kuma cikaro-ini cia mbunge nginyagia kiharo-ini kia mathako gia Kasarani, arumiriri a mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mohire thabari marorete barabara-ini ciothe iria ikumakinyagia kiharo-ini kiu makiinaga nyimbo cia macakaya na gutugiria Odinga na oho makuite mathigi moko-ini. Gugikinya thaa 8 cia miaraho kiharo giki gikuihurite andu ta mugagasha amwe mari ite-ini guku na wangi magithiuruka kiharo-ini kiu na makiria gatagati wa kiharo. Thutha wa mwiri wa Odinga gukinya kiharo-ini kiu umagaritio ni atongoria kihiri na aria maikarire haria magwathirwo ndagika nini arumiriri amajiriirie guikia miti mahiga cuba cia mai o hamwe na indo ingi macerekeirie haria atongoria magwikarite. Hau ni
niho abithaa a borithi mahuthirire ndogo ya guita maithori na oho kurathukia rithathi cia cuma arĩ ta njĩra ya kũgitĩra atongoria na oho kuharagania arũmĩrĩri aya arĩa makwĩyumĩrĩtie na namba nene. Hĩndĩ ya ngucanio ĩno andũ atatũ marerĩkana gũte mĩoyo yao, gũkũ nao angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro cia rithathi, ndogo ya gũita maithori, o hamwe na angĩ magĩtigwo na nguraro cia gũkinyangwo nĩ arũnao hĩndĩ ya ndeng'eranio ĩno. Thutha wa ndũgamano ĩno gũthira ĩrĩa yoire makĩria ma mathaa matatũ, mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩrĩo Akenya manjĩrĩirie kuona mwĩrĩ wa Odinga thutha ũrĩa o mũndũ akũinũkaga mũciĩ. Jalala tangu jana, saizi bado tunaomboleza tu baba. Lakini shida imekuwa hapa mingi, makarao wanapiga raia, hata already washaua watu wawili. Si mpaka dakika mwisho, hadi 90 tuko na baba hadi 90. Mpaka tumteremshe leo. Anatarajia kuona baba, basi sasa hifu yote mazee tumekaa hapa tangu tu. Tunangoja baba afike. Si hatuwezi toka. Amejaribu mara kadhaa, amekuwa mara 6 na tulijua mara ya 7 bado anajaribu. So hatutoki hapa until tuone baba. Tear gas tumekula, but bado hatuwezi give up. Tuko hapa hadi the last minute. Kuja kuona baba, but unfortunately tujiona anything, tumepigwa tear gas, like tumekimbia, some people are dead, tumesikia like 2 people 3, so tujue what's going on. Yeah, bado kuna riot, so tunataka tuambie progress kama anakuja ama hakuja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nayo thabarĩ ya mũthia ya Prime Minister wa tene Raila Odinga yambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wa Mumbai bũrũri-inĩ wa India rũcinĩ rwa gũkĩa wa kana. Mwĩrĩ ũyũ ũkĩrehwo nĩ timu ya ajumbe 30 hamwe na andũ a bamĩrĩ yake. Mwĩrĩ ũkinyĩte bũrũri-inĩ thaa 2:30 cia rũcinĩ. Thabarĩ ĩno ya mathaa 5 ĩgĩtuĩka ya mwanya mũno bũrũri-inĩ, kuona a Kenya marũmanĩrĩire nayo nenda-inĩ o kuma India nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Wangari Maria wa Muigana arĩ na riboti ĩno. Thutha wa timu ya ajumbe gũtũmwo nĩ President Ruto kũgĩra mwĩrĩ wa Prime Minister wa tene Raila Odinga kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa arakwĩrĩire, ajumbe acio maroha thabarĩ orĩo na kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa gatatũ hwaĩ-inĩ. Ajumbe aya magikinya India thaa 7 cia utuku kuria marathaganirwo ni mwari wa Raila Winnie Odinga uria uthio wake wonanĩtie ruo rwa gutigwo ni baba wao na to baba wao indi murata wake wa hakuhi na uria mataraumanaga ikinya. Rĩera rĩa ihoru rĩkahumba gĩikaro gĩkĩ, mbica ya ũritũ wa ngoro igĩcora mothiũ-inĩ ma atongoria aya mategwĩtĩkia magĩra mwĩrĩ wa mũtongoria wa ihinda iraya na gĩtugĩ gĩa bata ũteti-inĩ wa Kenya. Ithandũkũ rĩrĩ rĩgĩkĩra wĩira wa atĩ ũrĩa ũroyo nĩ aingĩ ta baba, ithe wa democracy, mũgiginyanĩri wa ihoto cia mũingĩ na wathani mwega, thabarĩ yake mũhuro wa riũa nĩ ĩkinyĩte mũthia. Hihi ithandũkũ rĩrĩ korwo rĩaria, onarĩo no riuge rĩtireharĩirie atĩ ũrĩa rĩgũkua nĩ mũtongoria wa kĩũgata kĩa Raila Odinga, mũtongoria ũkuĩtwo nĩ ngoro cia aingĩ, ũtĩĩkĩte thĩiniĩ na nja wa bũrũri. Ithandũkũ rĩrĩ rĩkahumbĩrwo na tama ũrĩ na marangi ma bendera ya bũrũri, na hihi haha niho ũhoro ũrambia kũrika ngoro-inĩ cia atongoria aya atĩ mũruna mũrata wao, mwarimũ wao wa ũteti nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na harĩ mũrangĩri ũyũ wa Raila Morris Ogeto nĩ ta kĩroto gĩtangĩtaũkĩka atĩ thabarĩ mohete na Raila ya gũka Mumbai ti tayo mekuoha magĩcoka na mũciĩ. Na thutha wa mahoya ithandũkũ rĩrĩ rĩgabokerwo ndege-inĩ ya Kenya KQ202 na thabarĩ ĩkambĩrĩria. Ti thabarĩ ĩmenyeretwo, nĩ thabarĩ ya mwanya ya gũcokia Raila tĩri-inĩ wa Kenya, bũrũri ũrĩa arehothete ngoro na muoyo kwa mĩaka mĩingĩ kũrũĩrĩra. Na arĩ ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ, thabarĩ ĩno ya mathaa 5 na kuna ĩgakorwo ĩrĩ ya mwanya mũno, ndege ĩno ĩkĩrũmanĩrĩrio nayo kuma o kĩharo kĩa Mumbai kinya kĩa Jomo Kenyatta Kenya, ũndũ ũrĩa tu wonekanaga atongoria-inĩ a kĩmabũrũri.
kuhetukira mutambo wa Facebook wa kambuni ya Kenya Airways. Thabari ino irumaniriirwo nayo ni andu makiria ma 7,000. Kambuni ino ekiuga niyo thabari iria yanarumanirirwo nayo ni andu aria aingi makiria. Ndege ino ikiumba tiri-ini wa Kenya igacenjio namba na gwitwo RAO 001 na ikahurwo na mai maya rori rwa itio ta ndege njeru. Jamba ya bururi Raila Amolo Odinga agakinyio mucii. Ino ari thabari yake ya muthia ndege-ini kuona ndakaumagara ringi amu athiete ugeni uria utacokagwo. Kiribotera Inooro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Thengio Maria ni undu wa gutucorera mbica iyo ya gucokia mwiri wa mutongoria uyu guku bururi-ini. Kwa hinda riri mwiroreri tugukorwo tugigucokia o kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria mihango ya kuona mwiri wa Raila Odinga irathie na mbere, na turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Gitonga wa Wambui uria watinda kiharo-ini kiu akirumanirira na mihango iyo nigetha atumenyithie gukinyiria ihinda riri. Gitonga, mihango iyo iratwarithio na mbere na njira hana cia mwanya muno makiria gathoni wa Njoroge no toguo watariria mbirine kiharo-ini giki mathaa-ini ma thaa thita cia miaraho na nginyagia thaa ici ngire guku ni amu toguo urakorwo ukiona mbica icio ni cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini kia mathako gia Gathara-ini. Na thaa ici undu uria urathii na mbere ni ati ni hindi mihango ya kuona mwiri wa uria urari mutongoria wa ODM Raila Odinga irathii na mbere ni amu mathaa-ini maria igucanitwe korwo igithii na mbere ni gutumukire ngaiha gatagati ka arumiriri aria maukite gucakaya Raila Odinga oro hamwe na maabitha a borithi. Na gitumi kia ndũgamano ino iria ikorirwo ikiumira ni tondu riria atongoria atugiru aria maingi makuigirite gikaro-ini giki riria maikarire haria magwathiriirwo nao arumiriri aya manjia gukorwo makimahura na mahiga cuba cia mai oro hamwe na miti iria makiuma nayo. Na haha niho maabitha a borithi makorirwo magiikia ndogo cia guita maithori oro hamwe na kuhura rithathi cia cuma uria gukinyanagiria na thaa ici kurakirikana gukiri andu maikorirwo makigurara kumana hihi na ndũgamano iyo. No na gukiri uguo otoguo urakorwo ugikiona mihango ni icokereirie ona gutuika ni igicereirwo thaa ici ni hindi a Kenya aria magwikinyitie mena nyota nene ya gukorwo magicakaya na kuona mwiri wa mutongoria marendete Raila Odinga iragithie na mbere. No hau gabere nitukuonete President William Ruto uria wari President Uhuru Kenyatta munini wa President Kithure Kindiki oro hamwe na kiheri gia atongoria angi ni megwikinyitie guku kiharo-ini gia Kasarani na makorwo makiamukira mwiri wa Raila Odinga na makorwo makiwona na kuhe itio ciao cia mwico. Na thutha ucio riu ni hindi na magikorwo makiinuka gwa thaa ici riu mihang'o ino ni iragithii na mbere Akenya magithii na mbere na gukiona. Na no ngwire ati nginyagia thaa ici tukinyite thaa imwe na ndagika 26 Akenya aria matigarite gukorwo makiona mwiri wa Raila Odinga ni aingi kamugagata. Na giki no gikundi kinini kia Akenya aria matigarite ni amu kuri aria mawona na mainuka na kuri angi mainukire ona mbere hindi ya ndũgamano ino. Na aikorwo ni rakorwo ukiamukira mbica icio na njira ya imwe kwa imwe undu wa mwanya ndakorwo ngiona kiharo-ini giki na makiri uhoro wigie unduire wa ruriri ruru ukiringithania na ruriri rwitu rwa Gikuyu ni ati hindi iria o maracakaya aikorwo ni rona mbica icio ni marakorwo magicakaya na gwikirirwo nyimbo cia gukorwo makiina na magathũngũtha na makinya ma mwanya mugaru hihi na uria tukionaga riria turagicakaya ruriri-ini rwa Gikuyu. Na koguo ona wakiona makigarika mari ona kieha na ona nyimbo iria maraina no cia gutugiria hihi mutongoria ucio Raila Odinga oro hamwe na nyimbo ingi cia gukigoca Ngai bakimucokeria ngatho ni kumure mutongoria ucio marakiendete na njira nene. Aikorwo ndukiri na kiuria nigucokia mwaro mwena ucio ungi wa studio gutuika Akenya ni marakiuria muthenya wa rucio wona mauma kiharo-ini giki gia Gathara-ini magacemania kuria Nyayo nigetha makorwo makinyitanira na atongoria angi oro hamwe na thĩ ng'ima igongona-ini ria kiririkano kia Raila Odinga. Gathoni
Thengio muno Gitonga ni gutumenyithia uria maundu marathie na mbere ku kiharo-ini gia Kasarani na riu tugithie na mbere na mohoro mangi. Mihango ya kuhe mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga iteo cia mbiraru igongona-ini ria kwamukira mwiri wake kiharo-ini kia JKIA nethararirio thutha wa arumiriri yake kwagarara mitaratara ya ugitiri iria yarirwo kiharo-ini kiu kia ndege. Munene wa mbiraru General Charles Kahariri acungirirwo kwariria mwingi na kuiguithia acakai metekire mibango iria yaririo ikinyanirio na maume kiharo-ini kia ndege kiria gikoragwo kigitiritwo. Waweru wa Nyambura enohoro makiria. Thirikari iranirire ati ndege iria irakuite mwiri wa Raila Odinga irari umbe kiharo-ini kia ndege kia JKIA guku Nairobi thaa 2:30 cia rucini muthenya wa aramithi, no thaa 9 ruoro rugitema nirio arumiriri yake mathaganite mutongoria wao. Thutha wa President William Ruto kuruta watho wa muthiriti wake thirikari-ini ya urumwe acakayo na iteo cia mbiraru, maabitha a ruhonge ruru rwa ugitiri makinyite na mathaga mothe ma igongona ria muthemba uyu kuria mambiriirie na gucuria bendera ciothe nuthu muringoti na gaturu ka igongona riri ni ngari ino ya gukua mwiri wa mundu mutiku iria yakuite President Daniel Moi na murunawe Mwai wa Kibaki, no rita riri irutitwo maruri ma CIC kuga Commander in Chief na njata ithano. Ni undu wa ihenya riria mehaririria maya maraterefwo nario niguo kuhingia wendi wa mutigaire wa guthikwo rungu rwa mathaa 72 mehariria mamwe ma mbiraru ta guthoitha na nyimbo cia bandi matabaneirio kiharo-ini. President William Ruto na Uhuru Kenyatta nio matongoretie ujumbe wa thirikari ya bururi wa Kenya kwamukira mwiri wa Raila Odinga. O ndege yomba noguo mbuya arumiriri ya Raila Odinga ya mbururukite makiehoka niwe, no maita karundo matigitwo na ngoro icunjurite. And there will have a salute. No thaa 3:30 nirio ndege namba RA kivugu imwe irangite rami ya kiharo kia JKIA nenyititwo geni na tharuti ya kuminjirio mai, gitio kiria rita ria mbere kiharo-ini giki kiratamburukirio mundu tondu gikoragwo kiri gia kwamukira ndege njeru. Ujumbe wa thirikari uria uragirite mwiri niguo wambiriirie kuma ndege-ini mwari wa Odinga Winnie Odinga akiuma kuite ngufia iria baba wao arekirite rita ria muthia. Ngufia eno nikio kiheo kia goro kiria Winnie atugite mami wao Aida Odinga nakio ihinda-ini riri ria macakaya. Haha niho arumiriri Raila Odinga maremetwo guthie na mbere na gweterera na magararite mitaratara ya ugitiri wa kiharo kia ndege kuria maingirite mari maguru na angi menduthi iguru. Thutha wa maabitha a mbiraru gucenjania bendera ya ithanduku ria Raila Odinga na guteithania na maabitha a kiharo kia ndege kuruta mwiri kuma ndege-ini, nirio maundu mothe mathararite na wingi wa athiriti na acakai aya uthararitie igeria ria kuheana iteo cia mbiraru kuri mutongoria uyu. President William Ruto na Uhuru Kenyatta matharitwo ni arangiri yao na kuhanyukio handu hena ugitiri, nao maabitha a mbiraru maguthukitie mwiri hari ngari ya kuukua na kuohoria kwagiriire mbere ya thabari yambiriirie. Rita ria mbere tiri-ini wa Kenya, munene wa mbiraru General Charles Kahariri aingirite muingi-ini kuria ahuthirite njira ya kwaria na kuiguana kuiguithia arumiriri ya Odinga na acakai maume kiharo-ini giki kia ndege. Ihinda-ini riri urugamiriri wa kiharo giki ucungiririo kurugamia mihango yothe ya kumbukia na kumbithia ndege ciothe cikihundurwo nginya kiharo-ini kia Moi mwena wa Mombasa. Muthia-ini
mwĩrĩ wa Raila Odinga wambĩrĩirie thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ arĩa meyumĩrĩtie gũcakaya na bamĩrĩ yake, thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩrĩa rĩngĩ yoyaga ndagĩka 7 tu cithiĩte mũno, yoete makĩria ma mathaa 2.5 na kuma thaa 3.5 rĩrĩa mwĩrĩ wa Raila Amolo Odinga ũkinyĩte JKIA umĩte ihingo-inĩ cia kĩharo gĩkĩ thaa 6 na ndagĩka 51 cia mĩaraho. Angĩkorwo maũndũ matindo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Mũkenya no eihũrĩirie ũrĩa gũgakorwo Gĩthumo na Siaya itugi-inĩ cia mũtongoria wa ODM. Mwathani arohe Raila Amolo Odinga kĩhurũko gĩtathiraga, naguo theri wa tene na tene ũtũre ũmũcangararĩire arohurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio mũno Waweru wa Nyambura, na ĩyo nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. No thabarĩ ndĩnathirĩra hau, tondũ no tũgũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ mũthabara kuma hau o nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kũrĩa mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũheshimiwa Raila Odinga ĩrathiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa Mũriũki wa Mũchoki arĩ na mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Professor Peter Kagwanja, nĩgetha mambe matutwarithie itĩna rĩu rĩngĩ rĩa kũthiĩ na mbere na gũthathaũra makĩria mũtũrĩre wa Raila Odinga. Thengio Gathoni, thutha tũmenyithio ũrĩa maũndũ matinda na nĩ ũgĩtũcamithia tondũ twĩna riboti ingĩ makĩria. Tũthiĩ na mbere na ndereti mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio, twĩna Professor Peter Kagwanja. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũtongoria, ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte, gĩthomo kĩgiĩ mbirarũ na ũgitĩri gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, na nĩkĩo mũthĩ tũmũririe kana no anyitanĩre na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie gũthathaũra ũrĩa maũndũ megũikara thutha wa kũhurũka kwa mũtongoria ũrarĩ ngumo, ũrahetwo gĩtĩo, ũroĩkaine, Raila Amolo Odinga. Karibu sana Prof gũkũ studio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thengio mũno. Kuona ndĩ mwagĩrĩru ngorwo haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũcire. Na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ, nĩ njũĩ nĩ kũingĩ wĩtagwo. Nĩguo, thengio. Gaka nĩko gatũrũ ka ũheani wa ũhoro gũkũ kwa Inooro. Hiyo na tũkĩanjĩrĩria kĩũria gĩakwa kĩa mbere ingĩamba gũkũria nĩ ũrĩa we ũngĩmũririkana, ũraririkana Raila Odinga na maũndũ marĩkũ kana na njĩra ĩtariĩ? Nĩ tũkoretwo na atongoria a bũrũri rĩu atano, kuma Jomo Kenyatta, tũgoka Moi, tũgoka Mwai wa Kibaki, tũgacoka tũgoka Uhuru wa Kenyatta, na rĩu twĩna William Ruto. Harĩa atongoria ciothe atano, mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ na tumitaga na gĩthũngũ impact na njĩra ndikiru mũno akoretwo arĩ Raila. Ũguo harĩ mĩaka makĩria ya 40 Raila nĩ atwakĩte ũrĩa tũhana, na kana nĩ kũmwenda ũramwenda, kana nĩ kũmũmena, kana nĩ kũmũhũra, kana nĩ kũmũsupport. Raila nĩwe ĩrĩa ĩtagwo crucible, gĩtorobo kĩrĩa gĩakĩte siasa citũ. Rĩu nĩgetha tũiga ũguo, nĩgetha tũgĩtua kwaria tũrie, tondũ gĩtorobo kĩu nĩ kĩehera rĩ, bũrũri ũyũ gũikara atĩa ũtarĩ na Raila. Na tũtiroiga atĩ Raila ũmwende kana Raila ũmũmene, no arĩ hau o ta rũĩ rũrĩa rũkoragwo hanyu, atĩ ndũngĩrũthamia, akoretwo ha no nĩ rwahũa. Na utaguo uga nĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ, tondũ ta rĩu tũngĩanjĩrĩria ũteti wake wanjĩrĩirio mĩaka ya 70. Gathabarĩ gake gakoretwo gaikaire atĩa ka ũrĩa kũrĩte ũteti-inĩ? Raila akũrire mbere arĩ mwana wa mũthamaki, tondũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ cukuru na hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩria gũtuĩka mwanake, ithe nĩ vice president. Ũguo akũrĩte ta prince kana mwana wa mũthamaki. Na nĩ ũgũcoka ũkamenya hĩndĩ ĩyo ithe arĩ na uge mũnene mũno, tondũ Kenyatta na atongoria othe a Gĩkũyũ matiarĩ na hinya, tondũ moimĩte ithamĩrio. Ũguo na maũndũ marĩa mandĩkagwo, either ũthikĩrĩrie
ma Odinga kana uthikiririe ma Mboya acio nio atongoria aria marithagia Gikuyu uguo mundu toy Bwana Mboya nioi Bwana Odinga na ni nginya mabũrũri manja moe Odinga muno tondu niguririkana wega muno muthuri gwitwo Kwame Nkrumah 1962-63 ni twaciraga na muthuri umwe wa guku ngika research ciakwa tene wetagwo Victor Wachira nio mari a trade union aria tondu bara ya Raila either wa Raila na ithe na mundu gwitwo Mboya yari bara ndikiru muno tondu Mboya ari na mwanake munini wina urugari na uhota kwaria na andu aingi nake Odinga ari mundu mwitikiriku muno kwao tondu wa biacara iria mahuraga na andu na siasa cinacio ciari ndikiru muno mwena wa Jaruo uguo gwoka nationally Mboya ari na igweta gwoka siasa cia kuria mundu imite Mboya ndari na ki na igweta riu hindi yo niguo Raila aciarwo na niguo akuragi siasa acoka o hindi no arikia cukuru tondu kumenya nginya license yake kana visa yake ya kuma guku nigetha athie githomo East Germany ahirwo ni Egypt no nginya athie Tanzania acokio boke tondu muthungu ndangetikirie atia o boke nona ni athie ahirwo visa ya mbere na actually twali horo wa passport ya ahirwo ni Egypt tondu Egypt ni atu supportaga muno andu aria mari mwena wa Mau na ni undu ucio Odinga anyitagwo tari mwena wa Mau tondu anyitiriire Kenyatta muno ni kumenya nginya mundu agite kia mbere kia Odinga gwitwo Neko ni anyititwo na Kongo Karumba na Kenyatta niguo ndu matiri mamenya niki giatumaga Achieng' Oneko atuike ni umwe wa Kapenguria 6 ni undu worata wa Jaramogi na mundu gwitwo Kenyatta na andu Mau generally aria mari na kindu twitaga radical opinion kana wethukiucio riu uguo mundu athomera East Germany athoma radical politics tondu East Germany gutiari uhoro wa maundu maya tukoragwo namo ma West uguo mbere Raila ambiririe kwa siasa kali nicio cietagwo siasa kali tondu cia East Germany jitikiria ni prof tabe tucoke mukiro uri ungi wa studio tuthi na mbere na gukumenyithia riboti cigemainie na gikuo kia mutigaire Raila Amolo Odinga na muno makiria ria maundu matinda umuthi tugakumenyithia maria matinda makihanika tugathi na mbere na ndereti mukiro uyu wa studio kwa ihinda riri nyambe gucokia kuri Gathoni tucokererie tuthi na mbere. Thengio mucoki na riu reke tukumenyithie mwiroreri iguru ria thabari ya kuma kuria kiharo-ini kia ndege o nginyagia kuria Kasarani na thabari ya gukua mwiri wa Raila Odinga kuma kiharo-ini kia ndege kia JKIA itungitwo ni morito kiondorita thutha wa arumiriri ake kwiyumiria mari makirima andu na kurituhia thabari ya kuma Nairobi nginya Kasarani. Maofitha a borithi magire wiki o nginyagia mahuthira ndege kuruturura amwe ao niguo matige kuhingiriria mwiri itemine ria kuhonokia mathaa. Jega wa Wambui ari na riboti ino. Thaa 3:30 muthenya wa kana niguo mwiri wa Raila Odinga ukinyite kiharo kia JKIA kuma India ndege iria igwetereirwo na njira nene ni arumiriri ake na thutha wa kumiona amwe mariganirwo matiagirirwo kuingirira rugiri na toyu agunetwo ni kuhura soma amu maafitha borithi mauma Sheba kungethanira nake. Na kirio rona thaa icio guo ni gucinda macinda maafitha a borithi hinya aria mekugeragia kumera matikaingire amu kwina mutaratara uria urarumirirwo gukorwo makiingira guku kiharo na thaa icio guo torio rona ni magana ma arumiriri a Raila Amolo Odinga. Thutha ucio arumiriri aya makaingiha kuma magana o nginyagia makiri. Thutha wa mathaa manini makauma marumirire mwiri wa Odinga. Thabari ikwirigirirwo kuoya ndagika itanyihire 40
gukinya muciĩ munene wa Nairobi icenjetie na kuoya mathaa, arumiriri ake magithie o kahora makĩinaga, angĩ makĩamba kũrũgama gucakaya gĩkuũ gĩake, na o ũrĩa megũthiaga noguo maingĩhĩte. Kuma thaa 3 cia kĩroko makinyĩte Nairobi thaa 7, na rĩrĩa maabithaa a borithi monete nĩ mekũrara barabara, magĩte wiki tiga kũhũthĩra ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Kũhahũra na kũrutũrũra arũrũngani aya, ndege ĩgĩikũrũka thĩ terenda kũmba thĩ. No ona mageria maya makaringa ihiga, amu gũtirĩ ũthingithĩtio kana gũthiĩ kũraya na mwĩrĩ wa Odinga, o nginyagia rĩrĩa makinyĩte kĩharo gĩa Kasarani, marĩ maita merĩ ma andũ arĩa mauma barabara ya Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wagũi. Naguo mubango wa gutwara mwiri wa Raila Odinga bunge-ini niguo kuhe atongoria na muingi mweke wa kuwona ndunakinyanira guku mihango ino ikianirirwo guthamirio kiharo-ini gia Kasarani. Kwa ihinda maundu nja ya bunge ni magagaire kumana na wingi wa andu uria uhinyiriirie atongoria amwe kwamba kuma cikaro-ini cia bunge kugeria kuhoreria maundu. Wangui wa Mwangi ena riboti ino makiria kuma cikaro-ini cia bunge. Rucini rwa aramithi cikaro-ini cia bunge mihango ni ta ya njuki muhungairwa guku atongoria aruti a wira hamwe na maabitha a mbiraru makiharĩrĩria maundu mbere ya kurehwo kwa mwiri wa mutigairi Raila Odinga. Maabitha aya a mbiraru maharĩrĩirie haria mwiri ũbangĩirwo kũigĩrĩrwo na ũbacĩrĩri munene, na mbere ya thaa 4 bunge itanambĩrĩria gĩikaro kĩa rucini, Speaker Moses Wetangula ahũra mũriũngo gũtigĩrĩra maundu mothe ni magĩrĩru. No ndagĩka nini mbere ya thaa 5, ithaa rĩmwe mbere ya rĩrĩa mwĩrĩ wa Raila ũkwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo bunge-inĩ, maũndũ magagaya kumana na kĩmumu kĩnene kĩa mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie nja ya bunge. Amwe ya acakai aya makihaicĩrĩra rũirigo rwa bunge ta aya marenda kũrũga thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a ũgitĩri gũikara cemba ona makĩria, hihi makĩbanga kũng'ethanĩra nao mangĩtua kũingĩra kĩa hinya. Nĩ gĩthagathago gĩtwarĩrĩria atongoria amwe gũtiganĩria cikaro cia bunge iria igũthiaga na mbere ikirongoreria kũruta ndũmĩrĩri cia gũcakaya Raila Odinga na kuma nja kũgeria kũhoreria mũingĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩmwe mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ekorete akĩhaica kĩhingo igũrũ kĩa bunge gũkũ acakai aya makĩiguĩka kũhinyĩrĩria amarĩrie. Maya magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge kũrĩa gũkuharĩrĩirio gwa kũigĩrĩrwo mwĩrĩ, maabitha a mbiraru oro ũrĩa makũbangĩte marika kũbangũrania na ndagĩka itarĩ coho indo ciothe cieherio hihi cierekeirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mageria mothe ma kũiguithia mũngĩrĩri wa acakai werekere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mahanĩte ota inegene, kuona amwe nĩ maregeire ngiri igũrũ cia bunge nginyagia thutha wa thaa 7 cia mĩaraho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ota mutugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Luo, no nginya ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ikinyerio mũingĩ nĩguo metĩkie nĩma mũndũ ũcio nĩ akuĩte, nĩguo mĩhango ya gũbanga mathiko yambĩrĩrie. Ti ngũrani kuona mũrũ wa nyina na Raila Odinga nĩwe Oburu Odinga ohete thabarĩ nginyagia mũciĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno. Meharĩrĩria ma mathiko no marathiĩ na mbere, rĩrĩ kĩharo gĩa kũrĩa mũingĩ ũkonera mwĩrĩ gĩcenjetio nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta, mũgarũ na ũrĩa mĩhango ĩyo ĩrarĩ ĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa Moi. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Na ta ũrĩa gũtanyĩtwo mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga matabanio mũthĩ wa kiumia mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, igongona rĩrĩa rĩetereirwo na mĩto mĩingĩ, mĩhango ya mathiko no irathiĩ na mbere. Na ta mũtugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Aluo, ikinya rĩa mbere nĩ kwanĩrĩra mũndũ nĩ akuĩte, igongona rĩrĩa rĩũĩkaine ta Teroyoak rĩrĩa rĩonagĩrĩria mwambĩrĩrio wa gũcakaya, na kũringana nao nĩ mũndũ wa hakuhĩ wa bamĩrĩ wanagĩrĩra ndeto ĩno.
ihinda-inĩ rĩrĩ ndarama nĩ ihũragwo na ndũmĩrĩri ĩgakinyĩria ũrĩa marigicĩirie mũciĩ ũyũ na mũingĩ hamwe. Mũrũ wa nyina na Raila Odinga, Oburu Odinga, niwe wĩkinyĩtie mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa Raila agathikwo gũkinya ndũmĩrĩri ĩno na kũhũra cabi mĩbango ya mathiko kwambĩrĩria. To fulfill one of the Lord's traditional rights. When you lose an elder, you have to come home and officially inform your people of what has transpired, and all the wailing, all the rites are performed here from his house. So I have come here officially to announce that Raila Odinga is no longer with us. Andũ a famĩlĩ ya Raila magĩcakaya matarĩirie wendi wao wa gũkua mathĩgĩ na gũtĩa wendi wa Raila wa gũthikwo thĩinĩ wa mathaa 72. Jacob alikuwa nataka watu azikwe mara moja, akikufa namna hii kama anamaliza siku nyingi iwe siku 3. Asizidi hapo kwa sababu yeye anasema Wajaluo wanatumia pesa nyingi kusika mtu mmoja, badala ya kulipia vijana wengine hata karo yote inaenda kwa matanga. Kwa hivyo alikuwa anasema siku hizi tuwache tabia hiyo, tuendelee, na ikiwa iko matamba kama yake hii, mtu asiwekwe mochari kwa siku nyingi. Maneno ya matawi ambaye tunasema matai inalete utulifu kwa wale wamepata msiba ingine, ama kwa mtu ambaye alifariki na akawachwa kwa barabara, unafunja matawi na unatupa kwake na unapita. Maya magithiaga na mbere kuri na mogarũrũku ma kuria mũingĩ ũkaherwo kanya ga kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi nginya kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kĩa Mamboleo mũthĩ wa Jumamothi, kũrĩa ihingo 3 ikahingũrĩrwo mũingĩ oro hamwe na ageni a gĩtĩo arĩa magekinya mwena ũcio kũheana itĩo ciao cia mũthia. And as been said by the chair, that is the deputy president, yesterday, that the viewing will be at Moi Stadium. After consultation with the team, they changed, and we are here with the instructions from the chair, that the deputy president, that this will be the place where the function will be as the body arrives in Kisumu. So we came to see the place and then make the necessary arrangements, and then just to allocate how the mourners will be able to access this stadium. We have gate 5, we have gate 6, and we have the VIP gate. Ona kuri ũguo, Commissioner wa kaunti ya Githumo Benson Lepar Morijo augĩte wanangi wa indo ndũgetĩkĩrio amuniku na watho gũkũ akĩũria mũingĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo. There are a few cases of muggings and extortions within our city. That cannot be allowed in law because it's criminal. So we request that all our mourners just do it in a peaceful way and observe the law to the letter. So we are going to open at least for the public 3 gates, entrance and exit, and the VIP area be controlled, and where as Salman Rimba said. So we expect this to be the venue, and we called all the supporters to come and mourn, but not to be rowdy. Nyũmba ĩno ya mwanya nĩ ya kĩririkano ya rũgano rwa famĩlĩ njarie ya Jaramogi Oginga Odinga ĩrĩ kĩonereria kĩa ũtonga wa makinya ma kĩũteti marĩa matacũkĩtio nĩ andũ a famĩlĩ na atongoria matiganĩte, ĩkĩrũgama ta gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ na makĩria thabarĩ ya Raila Amolo Odinga. Ngĩribota Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thengio mũno Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau nĩho thabarĩ ya mũthia ya Mheshimiwa Raila Odinga ĩgagĩkorwo ĩgĩkinya, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia meharĩrĩria ta ũrĩa marathiĩ na mbere kuu kaunti-inĩ ya Siaya. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũthiĩ na mbere na ndereti na Mũriũki wa Mũchoki. Kagwa
mwiroreri ni tugukorwo tugicoka hau nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti no mbere yo reke twambe tuthie na mbere na mohoro na abunge matiganite ni magete na mweke wa gucakaya Raila Odinga bunge-ini ya bururi aingi mamucakaite ta njamba na mundu uria rutire gukorwo agitetera wiyathi o ndumwe na andu aria ahinyiririku. The Honorable Raila, if you were not close to him, was a man who begrudged nobody, was a man who stood head and shoulders above the clouds of politics, was a man who interacted with everybody. You are truly here, and those of you who love football always sat together with the Honorable Raila watching Arsenal, which was our team, and a team that he loved so much. When Arsenal was playing, Honorable Raila would not talk to anybody until the match is over. He will pay military attention to the game, and he would count all the players up to the subs. Arsenal was in his blood like it is in mine. And remember, like Raila always did, that we have no spare country. We have only one Kenya, and everybody has a duty, a patriotic duty, to contribute to the well-being of our nation. You will find Honorable Raila in Burma taking porridge with the ordinary people. You would find Honorable Raila in the Hilton eating caviar with the mighty. That was the great man he was. And I encourage you, young politicians, emulate this, and our country will go places. Emulate this, and our country will spring from a developing country to a developed country. The ball is in our court. Rome was never built in a day, but the Romans were there to build it. Kenya cannot be built in a day, but Kenyans are there to build it. And I want to say this. Goodbye, Kenyan Rose. May you ever grow in our hearts. You are the grace that blessed where lives were torn apart. You called out to our country and you whispered to those in pain. Now you belong to heaven and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset. When the rain set in, and your footsteps will always fall here. Along Kenya's greenest hills, your candles burned out long before your legend ever will. The Right Honorable Raila Odinga has carried the weight of Kenya on his shoulders more times than anyone should have done. Yet, he still walked with hope, still laughed, still listened, and still dreamt of a Kenya that would live up to its promise of being a great nation. That kind of faith is rare. Leo ugatuzi umeweza kufanya kazi thamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo uhuru wa kuongea, watu wanaweza kuongea thamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweka ndoto za watu wengi katika kuonekana kuwa na mwelekeo wa kuweza kwenda mbele. Raila Odinga is dead. Long live Baba. Haya! Haya! Thank you. Haya! Tendawili! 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 Tunasema hiyo mambo yote iko sawa, hata kama Raila ameondoka, rais Baba ataishi milele. Iko sawa. Mwiroreri acio ni abunge magithie na mbere na gucakaya kana magithie na mbere na kuruta ndumiriri ciao cia macakaya kuri bururi thutha wa gikuo kia uria wari Prime Minister Raila Odinga. Na kwa hinda riri mwiroreri bica icio urona ni cia imwe kwa imwe kuma kuria Siaya Bondo kuria muingi weyumiritie na marathie na mbere na gucakaya na njira itiganite, na nitwakimona hau magithie na mbere na gwakia mishuma, na no tugukorwo tugikurehera bica icio na njira ya imwe kwa imwe. Kwa hinda riri reke twambe tuthie mukirori ungi wa studio kuria turathie na mbere na direct na Professor Peter Kagwanja.
Thank you Gathon na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mũkĩro wa studio tũgũtwaraga icio